Ngũmũthaitha na ndĩmwĩre Gĩkũyũ gitũ harĩa hothe mũrĩ, mũtikae kuma ndogo-inĩ mũgwe mwaki-inĩ. Mũtikarakare mũihũrie marakara ngoro atĩ tondũ nĩ mwagũire mathabu ma gwĩkĩra thirikari ĩrĩa ĩho, mũcoke magũrũ ma thirikari-inĩ ĩngĩ. Gĩkũyũ gitũ, Zack, harĩa njikarĩte nĩ ndamwĩrĩte, nĩ ndamwĩrĩte rũrũ rũĩ mwarĩngia mwathĩgia ikinya rwĩna mũiyũro na nĩ rũkamũkua. Tũkĩgeria kũmera na tondũ gwathire ũrĩa gwathire rĩ, makĩaga gũtũigua twĩna Uhuru Kenyatta rĩ, sawa, mũndũ nĩ ahĩtagia na agacokerwo. Ona kwĩragwo mũirĩtu angĩgĩa ihu rĩa mbere rĩ, ndahũragwo nĩ ithe, no ihu rĩa kerĩ rĩkoragwo rĩrĩ ũtũrĩka. Na tondũ nĩ kwagĩirwo ihu rĩa mbere Mount Kenya rĩa kwĩrira mũno rĩ, na tondũ tũtigũcoka ho kuga nĩ twahĩtirie mũno rĩu tũkue rĩ, ngwĩra Gĩkũyũ gitũ ũũ na manjigue, rũciũ rwa Gĩkũyũ gitũ rũtirĩ he Gachagua. The future of our people, rũciũ rũrĩa rũcangararu, kũrĩa mĩrigo itũ yothe ĩkahũmũkio na thĩna ũthire, na kũrĩa tũgatwara andũ thirikari-inĩ yarĩ ya wega ta Kibaki ĩrĩa yarĩ ho. Gĩkũyũ gitũ, arĩa maroiga erĩ mathiĩ matirahĩtia, no mũtikae kuma kũrĩ njũngũrĩe ngũrĩe ũrĩa ũratũrĩa rĩu. Gĩkũyũ, Gĩkũyũ tetũ wa gaki metumi ndigi magũrũ na mwaikara ihugo atĩ mũrenda kuma ndogo-inĩ mũgwe mwaki-inĩ. Gachagua ũyũ mũrona mũkĩiguĩra tha ndagĩka ĩno, gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Andũ arĩa akũrũ, aciari aitũ tũrĩ haha nĩ mamũĩ, ciana citũ rĩu ithuĩ nĩ tũrakĩmuonire athurwo. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, na angĩkorwo ĩkinyaga ta mbata ĩkengea, ndiũ kana nĩ ngũkĩiguĩka kana microphone nĩ yakĩgũa. Reke twambe tũthiĩ harĩ Mheshimiwa Castro nĩgetha ĩcokererio, na nĩ njũĩ no ngũkũhe ndagĩka icio. Ah,